Thutha wa ihinda iraya ria thina wa kura gwa thitima mahinda kwa mahinda makiria guku Nairobi na kaunti irigicĩirie kuria thina uyu ukoretwo thararĩtie nginyagia mĩhang'o ya ũkui kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKA. Rĩu thina uyu ukagwetwo gukorwo uri undu ukinyĩte mũthia nĩ rũhonge rũtambia wa thitima rwa Ketraco rũkĩranĩra gukorwo na hinya mũiganu wa thitima wa kũhũnia icigo ici hatarĩ gatithio o gothe. What has happened in Nairobi in the last almost 10 years? There have been explosion of demand. There have been several buildings that have come up and the customers have continued to demand for better and more reliable energy. For you to manage Nairobi as one of the biggest cities, the power infrastructure that was existing was not sufficient. It was inadequate. It was also poorly designed in terms of location because it was done several years ago. Kuringana na Ketraco, kaunti ya Nairobi rĩu ĩrigicĩirio nĩ rũirigo rwa ceceni cia thitima irĩ na hinya mũiganu na iria tũcereire arĩ nĩ hamwe na ceceni ya thitima ya THIRIVA, ICIGOINI, Suswa, Ndenderu, Dandora, Embakasi na ceceni ĩrĩa ĩkirie kũrĩkĩrĩra ya Mala. The Nairobi Link project that is undertaken by Ketraco tries to do two things: bring adequate power, that is one. Two, and create redundancy. The lines that used to come all the way from Nairobi North to KIMUKA now doesn't have to go that long distance. We now have a line that starts from KIMUKA, it goes back to NGONG, it goes to Karen, it goes to Kikuyu, it also goes all the way to Kiserian. Kuringana na urugamiriri wa Ketraco, hinya uria uri ceceni-inĩ ici nĩ mũiganu wa kũhonia icigo ici rĩu ikĩhũthĩra thitima cia mĩthemba yothe kuma thitima cia gũciarithanio kũhĩtũkĩra maĩ, rũhuho ũndũ ũmwe na hinya wa mĩrukĩ. Apart from the new lines that we have done from the Nairobi ring, the old existing lines are there as backup. So if today there is a problem in the line that is coming from KIMUKA to Karen, the system will automatically change to the line that used to come from Nairobi North to Karen. Engineer Moi kuma Ketraco agatarĩria thĩna ũrĩa ũrarĩ ho hau kabere na ũrĩa ũratigaga aikari aingĩ nduma-inĩ. Customers who would come home and their lifestyle is affected by not having power to watch news, to cook, and also to shower. They are now able to enjoy those things. Ningĩ ũhũthĩri wa transformers nene makĩria ũkahĩmbĩrio makĩria ica ikuhĩ mũgarũ na hau kabere. We are not doing smaller transformers. We are not doing one transformer in most stations. We are doing double. This is to take care of the future. We are looking at beyond 10 years of reliability. Rũhonge rwa iganda naruo rũgatanya kũgunĩka makĩria kũhĩtũkĩra ceceni ya thitima ya KIMUKA ĩrĩa ĩrĩga kũhingũrwo mwena wa Ngong, kaunti-inĩ ya Kajiado. Factories like Magadi Soda, who used to switch off most of the evenings when there were no power, is that KIMUKA has capacity of more than 200 megawatts that is put as a reserve for industrialization. So anybody today can set up a factory that requires up to over 100 megawatts in KIMUKA, Ngong areas, something that was impossible in the last few weeks before we commissioned. Hadi nyaka TV ile torakoni bataro wa Mwagi.